Ni mweri 14 mweri uria kana tariki iria cikoragwo cietereirwo muno ni andu aingi especially andu aria me thiini wa wendo no muthe twenda kwaria uhoro wigi ukungwiri wa Valentine ya kungwirwo atia ifati gukungwirwo atia twina mutarani muhunjia na mwandiki wa mafuku mutungatiri Ndegwa Bull no tuko tukirora directiro nake muthenya wa umuthi karibu sana guku kwa Inoro. Thank you mwana wa Karura. Riu ri umuthi ni Valentine ndikirira thira no ni taithirite. Yes. Kuri mundu uri utanekirwo kaundu ri muthenya ufati gukorwo hana ate twambiririe hau. Twambiririe na kuga atiriri Valentine muthenya witu twareheirwo tutawe ona ndure Bible-ini ona ndure nginya maundu-ini ma tene but ni muthenya mwega tondu ni muthenya ukoragwo wabangitwo wa gukungwira wendo na muno ti wendo wa muthuri na mutumia ni wendo general no riu ithuĩ tukiurehe uri wendo wa mundu urendana na mwendwa wake wari wendo wa kwenda mundu wothe no nyende kuga ũũ ni ati kuri andu maratwirorera thaa ici mafurite ona matiaria na athuri ao to matirerehwo kindu nyambe njuge ni wega andu na ni ndanauga ha maita maingi muno thiini wa relationship ni wega andu kwaga kuheana pressure nene njoke njuge undu ungi tamaka maundu maria matumaga ona wendo ucame muno ona matiti wa mbeca they are free na number 2 ni njugaga una ngacokera mbeca ni njega muno ona thiini wa marriage tutingihota gutwarithia hiko citu na kurera ciana tutari mbeca no ti mbeca itumaga micii rugame as a matter of fact andu aria maratwirorera haha andu aria aingi atongu muno no ngirora divorce rate ni andu aria me mbeca nyingi muno na andu aria me maritwa manene muno na maundu manene muno koguo ni kuga atiriri ti mbeca itumaga ikiko kirugame ni cia bata no ti mbeca number 2 ti utonga munene utumaga mucii rugame ni mwega muno indo iria itumaga mucii rugame ni indo cia tuhu koguo andu aria maratwirora muthenya wa muthi no kondu nareherwo kindu physical no twathianga ni tukwenda kwereria maundu maria mangi tungirora tuge atiriri aikondi nareherwo kindu kiria ndirona na maitho na ndirahutia ri niki kiu kingi kiuga ni valuable nikiu nikio kiuria ubati gukungwirwo ate no wambe watwira atiriri to nginya ureherwo kindu muthenya wa umuthi tondu ni wa wendo ri ubati gukungwirwo na njira hana atia kindu kia mbere ni njokagira maita maingi ngauga atiriri mundu ni wega umenye ruthiomi rwa wendo na githungu tuga thini wa counseling love language na ni kuri thiomi cigana na cia wendo no nginya umenye akorwo atumia no nginya mamenye love language ya rume kana ruthiomi rwa wendo rwa mundu rume na mundu rume no nginya amenye ruthiomi rwa wendo rwa mutumia for example thaa ici haria turiri no wende kureherwo ihua ni muthuri waku no ringi arona ndarihite cukuru ona he pensi werendagwo ndarihite nyumba aria turihaga nyumba ena maundu maingi ringi muthuri waku no nete ruthiomi rwake rwa wendo ria gukuonia ni kugurira mwana kiratu kirari githiru no nginya we werewe atiriri na ndaigua nginya Regina ni anjia guteta hedira wamenya ruthiomi rwakwa rwa wendo ri githe ndubati kunje nyendana ruthiomi rwakwa ti ruria we ureciria rwakwa good riu hau niho turi na tuge ruthiomi rwa rume rwa wendo ri ti ruo rwa tumia rwa wendo to communicate differently riu thina uria munene muno twikite ri ni ati tutiri twahota guthoma na andu aingi moya na mambia guikarania especially endwa ri andu aingi handu akumenyana ni kumenyana na mamenyeranaga na ngiuga ruo na aria maratwirora muthiri marakaire tondu ni kumenyana na mamenyeranire ndamenya ruthiomi rwaku ri nawe ni wagire kumenya rwakwa tucemanie handu gatagati nduka insist mandiko mugatiri ati acio ri magatwika kindu kimwe njuragia andu aingi atiriri ona hunje ni twahota gutariria ni kindu kiriko kiu kimwe tondu wewe mutumia ri uroraga kugatiriri kindu kimwe ri ni muthuri wakwa aikare uria twanerwo atiriri ati waheo ro material withondekere kiro kwenda umani ati ndungihota guthondeka mundu mugima wina miaka nginya mwana waku uri urarera he maundu onaga ndarathondekeka koguo mundu ukiri ongika ri ni wanjie kuerewa atiriri background yake na kuria umite ri ni maundu mariko aerewaga take twarie maundu merita ungijitikiria ha maruthiomi rwa wendo twauga maundu maria metagwo maria matumaga bere wendo ugie na bata na ugie na camari ni free kindu kia mbere very very important free tugaga te word of affirmation ciugo njega taru kuri andu ni ega muno ni good providers wa Karura ni mwego kurora family ciao no kanua kao ako ni mundu mĩcio ciugo iria arakwariria wewe mutumia tondu tugaga mutumia akagwo ni ciugo mutumia irio cia wendo cia mutumia cia mbere utanaheo indo ingi ni ciugo na witikanira ni ciugo tondu ni we ni we andu mana uma kundu kwina mbeca nyingi muno no agakwira atiri mundu ucio uria njaragiria ri ciugo iria njikagiria ni cindura koguo ri kindu kia mbere love language ya mundu rume wothe utanoka na iheo how do you speak to your partner tariu muthiri ono gikorwo ndunahota kugura kindu kinene ri
kumwandikira tuka message umwe atiri mundu wakwa ningenaga ni uguo wetikirire kunjagura ukihikira na uguo akomena twana uguo ureraga twana twakwa ningenaga ona no mutumire ga text it won't cost you a lot ona tona no wage text ukiuma rucini ri utiko wa mwira ciugo icio. So the language of affirmation kwariria mundu ciugo njega it won't iyo ndirabatara mbeca haya na mutumia otaguo handu gutindokeniria muthuri nduri kindu ngindehera ni wona andu no iheo maraheo ona ndungigurira nguo ciugo cia kwera muthuri ate ucio atiriri miaka 5 miaka 20 tuikanitie ri ni ngenaga tugaga iyo ni love language na ni kiheo kia goro gikirite mundu gukurehera and I know you can agree with me kaba mundu gukwariria wega uigue ngoro yaku mundu cio ni akwariria wega gukira mundu akuhe 10,000 akwira thio karia to ni jiona wi muhutu ni ng'aragu ira kugia we ungiona atia Regina raiga atiriri kabambia ni mundu arauga kaba mbeca ri nie ni ngoragwo ni andu aingi muno marauma I have an experience mundu ndano na kiuma kundu kwina mbeca agathii kundu gutari. Haya muthenya wa umuthi ndegwa ri ni ukoragwo wikirirwo muno thiini wa bururi ni muthenya wa wendo andu ni mabati kuwikirira kana mundu bati kuoya tari muthenya uri ungi ni nguga atiriri kuringana na uria mungihota na mwenda waku kuiguithania korwo no kuhoteke ri wendo wagirire gukorwo wiri everyday nguo ici cia ready citiagirire gwikiragwo mweri 14 mwagirire wiki imwe wiki igirire ugekira gakuo kau wega no gakenera wendo mungihota na mundu waku ri na niko ndauga understand mundu waku no wa muthemba uriku ndukamuringiririe muno akorwo ndahotaga no ungihota kumuthi umurutite let me give an example taru nie wewe mutumia ri wone muthuri wakwa ri ringi ni arauga na ndetikitie maundu macio ringi ni mukristo kana etikitie maundu ma ugikuyu no umwikire kaundu you see tondu ndiwe niki gitumaga atumia mwitikie ni nyumagire kureherwo iheo muthi ona we no bangire muthuri waku ka M-Pesa umuikirie 5,000 umwire muthi ni Valentine that is your gift go and enjoy ona ko ni wamenya ringi haria ndekota gukari go and have a good time tondu to nginya wewe terere ureherwo ungikoguo miaka iri ri muthuri ucio ni akamenya wike mwaka wa mbere wa kere wa gatatu ona ke ni aririkanagia kaundu kau nikega koguo ni njuge ni wagire gwikirirwo it's a good day no weri ndukautindikiririe he mwendo waku yes ego ginya kaundu kau ni gakukenagia wakorwo ugitwira wega muno makiria ati geria igucamania handu gatagati kugikinya we ni wikirire muthenya wa Valentine na hii mwendo waku ndekirire muthenya wa Valentine na ni mwikarite thina mukaria ni ufatie hihi guikorwo ati ni ukurakara hindiria kaundu kau gatanahanika ta muthenya wa umuthi. Let me tell you ni wega kumenyaga atiriri onako ni mwatuika kindu kimwe ri he maundu mutagatwara na mundu tugaga na githungu you must agree to disagree he maundu ndu mundu etikagira giki githuri giakwa guo kihana gitikandwara out and let me tell you tareke gwiro ndumwe ndakwira indo iria very expensive taru ni njiguaga na ukumukiuga ni wega guthi thutha wa wiki igiri out no ground gutihana uguo nona ni hata mutumia wakwa na ndorera riria twiriga out ona utiari nake twari na ciana reke nguri atiriri mutungatiri ndugwicire kiu nikio gitumikia hihi ihiko nyingi kwa kurugama na andu ingi gukona mpango wa kando ihiko nyingi citiraga kurugama tondu andu matiratwarwo out cirakorwo matondu andu ni maraiga expectations inene na makaga kumenya na wega tondu ndakwira ungithoma mundu ucio no menya atiriri mundu he maundu ona ndatura ndindikaga ngoro yakwa ni irigia na kironda tareke njuri atiriri mutungatiri na ni ndiraria haha ru umundu ndeteire atumia we uraiga atiriri angikorwo mundu ndangihota ri tigana nake yangikorwo mundu nake ni arenda ri ni uraingira kiratu kia mundu urenda tareke ngwire undu umwe ruo ruria ungiigirira ungigeria gutindikiriria mundu kaundu atarenda ri ni runene gukira ruo ruria ungi accept ndendaga wewe witwarage tareke njaririe mundu haha urajigua tareke njaririe mundu urajigua haha tariu muthenya wa muthe wagiriro koyo wa gikeno no tha ici he mutumia uratwira ha to muthuri ndari arainuka riu afurite kufura tareke ngurie kiuria kimwe aregete kuinuka niki na muthenya wa wendo ni muthenya wa wendo no muthuri o system yake na kurerwo kuria arerirwo na maundu maria ahetukire rio rigita turia rio horo wa bringing ya mundu ri ndari kindu ta kiu kire kiahota kuingira thiini wake tareke ndikie kuoga tondu point ni ya bata muno kuri mundu uroraga uria mwaikarania nake ukambia kumwitikira ni wa mutugo ucio no ngimwitikira ni wa mutugo ucio ri riu mundu ambagia gwibanga we mwenyewe wi mathire gikeno tondu ona nginya thiini wa kihiko riria uri othe woya shafi iria itagwo thayo na gikeno giaku wanengera mundu athiage nayo muci wanyu ndukagira no ngiuga atiri to ni njui ndakenaga ri ni mweri 14 kumania na thaa 8 nginya thaa 10 ni ngathie handu ngene onako ni ndi muthuri agioka hwaini ri akore mundu mukenu no ti mundu murakaru
You get kuri maundu no nginya andu metikire tondu andu aingi mategeretie gutindikiriria maundu he arume matiracenjia tariu ngwire tondu nie ndi muthuri mwaka uyu mweri wa gatandatu ri guko ngikinya miaka 14 kihiko-ini na ngwire ndarora mutumia wakwa tondu aranjirorera ri nake andora ri ungimuria maundu maria ahotete gucenjia thiini wakwa ni manini muno na nikio tumia othe maugaga atiriri nie mundurume uyu ndekaga atia ndacenjagia niki tondu he kindu urenda gwikira thiini wake utagire gwikira thiini wake we mwenyewe niwe wagire ungiona mundu ndaracenjia ri we mwenyewe cenjia system. For example ndakwira atiriri he mundu harume matenda gutwara atumia ao out no ni wigua mena athuri me out we wita mutumia ri ta wiurie na atumia arata kumwita kamucemani umenane atiriri how can we get joy also ourselves na nikio ngurire ni guciria na ndona nderetino ni rakenia athuri muno makiri gukira atumia ndona ndarahinyiriria atumia muno makiria turaga kurora ciringi ino na miena iri niki wa mwega uciro ta wa muru ati mundu uyu angikonda angihota gucenjia ri inake mutumia angikonda angihota gucenjia akorwo ati wetikitie muthenya wa Valentine no nginya ikiro kaundu inake angikonda angihota gucenjia mwiciririo ucio afati gwikwa atia thimo 14 ri yuga mutumia mugiri niwe wakaga muci wake na moko meri no tareke njuge kaundu wauga tondu ni ngwenda ukauga ka mundu rume mutumia mugi akaga muci wake na moko meri no gutire fundi ukaga na material mwene mwako niwe wikaga atia koguo ri mundu rume wothe uranjigwa ni ndimiraga atiriri ukirwo ni fundi material ti njega ri mundu ni augaga thimiti ino uragurite ici ithano citirari njega no ukorirwo wi mundu muritu na mundu tari na bata na nyumba ukirehe thimiti icio ringi so arume aria maranjirora no njende kumera atiriri gutie kindu kiega ta guikara thi uthikiririe mutumia waku na rimwe ni tuguaga wa karure reke ngwire ta arume he andu tuguaga kigeranio ati ni tuhota guthikiriria andu angi na kou gwikora muthuri kwanza ureka urathoma ringi ni CPA kana ni kaundu arathoma kana ni driving kana ni kaundu kangi wone athikiririe mutumia haria mbere no wone ta mundu mwega muno nginya gwake no gutire kaundu ka mutumia yake athikagiriria so on the other hand gutire mundu wagire kwigutha githuria wi atiriri ati ni uguo wangorire ri no guo gwitu niguo twitikitie ri no nginya o mundu wothe etikire kugia na kio njugire he andu tuguthie tucemanie tika ni turanyitanira ino emwe ngai augaga ri ati umwe ati muthuri na mutumia ni maga muni agatiga ciari moke matuike kindu kimwe kindu giki kimwe ti mwena wa muthuri na ti mwena wa mutumia ni handu tuka twitaga compromise tucemanie gatagati-ini tuiguithani hau no hodo ruto ndagucemania gatagati kwi mutumia waritie akuga muthenya wa Valentine Day ni no nyende unjikagire ona nona ndanekirwo kwi muthuri hihi onake hau ri atangihotire gwika maundu macio ndu akwaga uhoti andu acio riri tukumariria atia tukwamba kutwaririe mutumia tumwire atiriri thayu na gikeno giaku citikoragwo citire cianeo mundu na njokere hau ringi citire cianeo muthuri waku wethagire gikeno akoni uri tubeca twaku na ni wega mundu akoragwo na tubeca twake menyaga we mwenyewe gwi treat na kwirora tondu nguririkanie mutumia uranjirorera mundu ndaheanaga kindu atari gikeno kiu wendaga kuheo na kuona he muthuri waku ri na gukenanie ri no nginya mbere kia beko thiini waku na gikeno by the gitiumaga kuri andu kiumaga na thiini nawe wita muthuri ri no wega utuke considerate ati muiritu ucio mutumia ucio atigire andu ao na autio ndangitoro ni baba wao niwe ungimutwara koguo ni wega onawe utige kwirugutha githuria ati gikuyu-ini tene athuri anga matiathagwo ni aka no we koguo ri you are a man ni wagire guthikiria mutumia ucio tondu muteithia mutumia tago muteithia ithe tiguo na ungiaga guthikiriria mundu uraguteithia ri then ndugateithika na koguo ri nake muthuri ri you consider that na turi na witikirie jarie ino ya mwisho love language ugiatiriri love language yetagwo gukorwo na ihinda ri hamwe no mwage kugia na ihinda mwi hamwe umuthi quality time umuthi but you can get another day. By the way, it doesn't have to be today. You can get another day. Mugia na ihinda ri hamwe mugiko umuthi Valentine gutina hoteka ringi ni wira tariu ni tutire nawe haha ithe ndigugegire ukonde out ona ithe ndukwari we out no we wira koguo no muthondeke muthenya ungi ona gu mugithi out yes mundu mundu uriatiriri geithie muthuri ucio no mwaka mundu agure ihwa kana no agure kindu kingi bas good iyo itagwo ndio tugire atiriri language of no nginya mumenya atiriri athuri aingi ithui tutimenyerete kuona mahua muno muthuri waku angikurehera na iyo yuma haria mwisho ni wega ndimeria haha itagwo appreciation gutuika mundu wa gucokia ngatho kuri muthuri love language yake umuthi ni gukana shopping na nyama
ndaiguire Mbote Njogu akiuga ati auga sorry reke njoke na nyama riu ngiona muthuri waku ni kana nyama ri ti kunegena ni mahua abo appreciate no na kile gituma kona thuri agiturege gukerutania kugura mahua ni tondu ga shopping gaka ndaino kana kwa muthiri gati he kindu gatari ukwendaga ukanjia gukinegena shopping wakigura rucio tuguraga muthenya riu that is my love language abo mite kire umuthi rucio ni nguthie nona wa kwanza unginyonia ni wakenerera unginyonia tondu atumia ingi ni kurega gukenerera thuri tamba unyonie ni wakenerera kiu ndeka gucie ndiretino hindi yo gitwa kona muhirega wa Sara niwe turaigwa taga tutetera hanini ngukite kumuteithia tondu Haruni akeniwe muno ruga ukage kaingi na guciria thuri ingire makena muno tondu matiri kindu matwarite micine yao kiyo kia muthia ungikorwo na mundu ungi wa kuheihwa thengia mwendo waku ni mahitia manene muno aikorwo wi muthuri mundu ura wagire kuheihwa ni mutumia waku muthenya wa umuthi aikorwo ni kana ona gutire mundu ungi wagire gukorwo utumire mpesa aikorwo na mutumia no ukorwo wikite mehia manene muno mahana okuragana na gutunyana tondu mutumia ucio waku ri niwe then you are number 1 muthuri ko ndana heana ri na taru ndagiuka gukwire ndaheo kana mundu ungi aheo o hari hothe aheo ri kuri na mahiti gukiri appreciation cia wira-ini ko appreciate wira no na we mutumia ri ungikoheo ni muthuri wene mahua ri na ti wira murutagira ri ni wagire kuyuria atiriri mahua maya arenda ngari hanaki na hau noho mundu agia na ugi uria atiriri kuiye nginya mundu aregaga to thini wa ria turari horo wa the language of love ni tugaga atiriri act of receiving gift not giving receiving kuoya iheo no wagire kuria ndaheo niki na ndamukira niki koguo ri mutumia agire kwamba kwamukira kuma he muthuri wake no rigu aiko ni kundu murutaga wira ukore kwina iheo wira-ini ni mura appreciate wira-ini no wamukire kiheo kiu no kwamukira kuma he mundu rume ungi kwa mundu rume kwanza nake kuthie kuhe mundu ungi atigite mutumia na ni njokagira hau ngirikia muthuri kiheo kire kinene wagire kuheana na mbeca iria nyingi wagire kuhe ni mutumia waku andu acio angi mokage baadaye kio kia muthia kiria ngwenda kwaria muthenya wa muthi nyambiririe na atumia gutie kindu kiega ta kwenda muthuri ucio waku onako twiragwo mututie na mutwathikire njire love language ya muthuri kwendwo ni gutio na gwathikirwo na wathuri ame haha tondu ni mugaga muikanagie ni undu wa ciana kiheo kiria kinene ungihe ciana ciaku the greatest gift you can give your children it is to love their mother is to take care of their mother ciana icio ciona uria wendete mamu wao ni ikumenya nima ni uciendete no ungikorwo waragiria mamu wao uru ndukoragwo na time nake ciana icio itingitikia biu ni uciendete koguo mundu onanagia wendo wa ciana kuhitukira wendo wa ciana kuhitukira mutumia otoraithio tonagia Ngai nitumwendete na twendete Jesu Kristo Ngai amwike wega na murathime reke tutuike andu agutugana andu akwendana agukiraniriria kiheo kingi ungihe mwendo waku umuthi ni kumuohera umwire ni ndakuohera nake akiuga ni ndetekira ndigacokera ringi Ngai witu ndake murathime kiheo kingi kia mwico ni kumwe act of service muthenya umuthi ndukimasaji mundu ucio tumaguru ndumuhinya hinya tumaguru uguo hwaine wa umuthi no mwaririe tugo twa wendo Ngai ndake murathime na mwike wega njatako Pastor Ndegwa Bull thini wa social media ciothe na ndekire muhunjia kwa mwena wa Ruiru na mungibatara kwanyu ungithie social media wethe Pastor Ndegwa Bull ni ukunyona tuketwaranirie Ngai amurathime ngatho muno makiria ndire na uge gwiciria ithu atumia tukuya kiugo kimwe kiario ati mundu eyethere gikeno giake na hii ni kwiyethera na njira iria yagirire hau niho twikira agatirumo nderetito ya muthenya wa umuthi ni tagwa karura wa nyito mutithiririe na njira ya ciiko ni Liz Wangari yana hoide mwega.